Kanyingi Njiragui Gikuyu na ugo wake oigire atiri ugi ukirite hinya nyine njui ungiona ugite undu hari uria ukoragwo wonete. Gikuyu ni acuthiririe na urikiru akona ti maundu mothe hinya ubataranagia nigetha makinyanire. Tondu korwo ni hinya Kagayo ngiri gitonga kinene muno nduonaga aragia andu othe magakira. Ona njiguaga orire Nyairobi ni kuhura thigari igiri mehonokirie na kumuratha kuguru nikio wonaga ni athuaga. We Kagayo ari hinya wa njogu. Ni kuri andu kanyingi matari hinya no Ngai amahire ugi uu ati miario ya nahonokia andu gikuyu-ini aria angi magatuma andu matonge iyo nao ene magatonga muno kuhetukira ugi ucio wao. Wagui ni maugi ni wa bata. Kanyingi haria ukiambata kia muiru ari muthuri witagwo Ngariuri. Ngariuri ni ndimui eriga gutumirwo matinga ni thirikari akirimirwo mugunda wothe. Ndui akoragwo ari munene wa urimi atanathie ritaya. Ndaigua nawe Kanyingi Tondu kwari atia hari murio wa Ngariuri witagwo Kanja. Kanja ni mwanake mwega muno ona gutika riu turaria uguo ari njera. Wagui uroiga ni mwega na ari njera. Kanyingi ti andu othe makoragwo njera ni uria mari uru angi ni handu hahitanire cira wao ugithie na mbere kihoto gikiaga gukinyanira. Riu Kanja muru wa Ngariuri ni andu aria igua matangi kuhetuka njira ndui ni ari mutoka kuri andu mahana uguo. Riu muthenya umwe rucini rwate ni agithie wira agikorerera arume atatu na umwe wao agitamburukia guoko kumuonia amakuwe. Kanja witu tondu ndari agitiga mundu njira akirugamia ngari yake makua. Ucio akiri mundu wa bata Niguo riu o matathiete hanene akigwa ngari yukite imoimite na thutha ikiriraga king'ora. Kaĩ gwathia atia Andu aya akuire njira-ini kumbe mari mikora moimite kuiya kundu na magatiga moraga mundu. Oi gukirigiriria atia Uyu Kanyingi ni ugwati uri nja uria werirwo nduri mwithemere. Mikora kuona ni gwathuka makihitha na ngari ya Kanja makiambia kurathukiria thigari. Ai uguo mari na micinga Ni matiahithite micinga magoti-ini. Riu ndathukanirio-ini ino mikora iri ni yahotire gwithara ona gutika umwe ni oragirwo. hingo ino yothe Kanja ariku Mundu ugwitwo Kanja ekunite o ngari-ini yake anyitirire mara na ngundi arigitwo ni wa gwika. Oi Kanja witu Riria thigari cionire mikora iri kura ikihanyuka ngari-ini ya Kanja na riria ciakorire Kanja ekunite akiguthukirwo na mugambo munene akirwo oime ngari narua na mituki oete moko iguru. mamoithia moko iguru na niwe mwene ngari. Thigari cieciririe ari umwe wa ngeni ya mikora iyo. Kanja witu Ahuririo tangi mahiu akirangiririo thi agicoka agikirwo macegera agikio ngari ya thigari na agithia akihingirwo. ngari igutigwo nao Kuri kuhana uguo ngari yukaga igakururio na ikahingirwo. Kanyingi reke ngwire cira wa Kanja wathire o kahinda ka miaka iri no akirigiriirie kuhwo miaka 10. urenda kuga ona ageria gwitetera no akinyire kuohwo. Ucio cira Kanyingi wari muritu mundu gukua mikora. Riu tugiuka haria haratwarana na thimu itu ni atiri muthenya umwe ithe Ngariuri athiete kumuona kuu njera agikimwira wira uria umurituhire no wa gucimba mugunda. Niki Ndui Kanja atano ho ni waheaga andu kibarua makarimira ithe. Kanja akira ithe acoke mucii ni akumenya uria gwika ona ari njera. mundu mugi no mugi. Riu Kanja ari kuu njera akira muthigari umwe munene ni arenda kwaria nake. Muthigari agigitwara Kanja keheri akigwa ndeto iria akiri nayo. Kanja akira muthigari atiri we atano ho ari mundu muru muno no riu ni acenjetie. Agithie na mbere akimwira ati atano ho ni akoragwo na micinga na arenda kwiranira kuria amihithire. Koguo onake ari o mukora Katari ugi agigitariria muthigari uria athikire micinga kwa mugunda. Ati mugunda Uguo niguo erire muthigari. Reke ngwire Kanyingi muthenya uyu ungi gwatumirwo matinga kwao mucii mugunda ukirutio na hamwe ukirimwo wothe ona gutika gutire mucinga wonekire. Riu ni ndanyita uguo niguo Kanja ekire thutha wa kwira ithe ni akumenya uria gwika. Ni amenyire angiuga kwi micinga mithike kwao mugunda no nginya mugunda ukiorimwo. Ucio riu ona ni akirite mundu icio ni hakiri theri. Niguo Kanyingi gutiramakania haria uri kana kiuga giaku kiigana atia. Kira kiramakania ni muhuthiriro waku wa hakiri. Gitumi gikuyo igire atia ugiukirite hinya.